Oyo ni kanitha wa PCEA uria uri mwena wa Kariobangi South County ya Nairobi, kuria igongona ria umuthi rikuihũirwo na nyimbo cia kugoca Ngai, mahoya ũndũmwe na ndũmĩrĩri kuri muingi, ukiurio witikire kuhimbiria na gukuruhania andu aria magomeirwo ni mawathe matiganite maundu-ini ma gwikuria na uthii wa na mbere. Nitukenete muno ni tondu wa kuhe andu aria mari na mawathe kanya ga gutongoria services na gutuhunjiria na gutwikira mundu mothe kanitha-ini. Igongona riri ritongoririo ni Reverend George Obonyo, uria ni umwe wa aria matari na uhoti wa kuigua, akihuthira atauri na njira ya cioko kuririkania arumiriria kanitha uyu ati wathe ti kwiremwo. Jambo la kwanza, tuko na walio kipofu, kuna viziwi, tuko na watu wengi ambao wako na ulemavu katika kanisa yetu. Mimi ndio na shughulikia kuhusu watu walio na ulemavu katika presbyteria yetu. Atongoria a kanitha uyu ni maugite ni maiguithanirie gutabanagia igongona tariri ria mwanya oro mwaka ari njira ya kuonania wendo kuri aria othe mari na mawathe, hamwe na kumahe mweke wa kuonania taranda iria mari nacio. Ria tukumahe mweke toyu wa kutongoria service, turenda tumonie ati they are also part of the society. Matikae kuona watho uria mari naguo, mone hinya na maundu maria mangihota gwika tondu wathe ti kwiremwo. Oho no mathomithagio maundu matiganite ma gwikuria kimuturire, kuona ni andu a bata muturire-ini mangiheo mweke. Ona ni gukinya mahinda tukamahe uteithio aria mari kwenda counseling, maundu ma githemba ta wiki ni tuko twina maundu ma life skills, kumathomithia uhoro wa muikarire, because ni andu anini na ni mekwenda guidance iyo. Undu uyu ukihuthika ta njira ya kumaguciriria nyumba-ini cia ihoero na gutambura hinya na iheo ciao. Kanitha uyu ni ugite ni ureka uria wothe ungihota kweheria mihinga yothe iria ingicungiriria andu aria mari na mawathe kwimena na gwicokia. Ni muoroto wa kanitha ino ati ni hamwe nawe tuthie iguru, na kanitha ni rutite wira munene wa gutigirira ati mundu wothe ni athie iguru, kana wina wathe kana nduri na wathe, ni tigirire ati o mundu wothe ni akinyirwo ni kiugo kia Ngai na ruthiomi ruria angihota kunyita. Sote tu jamii ya Mungu na tumeona wamewekwa kando wale wengine hata wafikiwi na ujumbe wa Injili, kwa sababu kama atakaa nyumbani hakuna mtu kumfikia, huyo hatawajua Yesu. Kwa hivyo sisi we are reaching out ili tuweze kuwafikia, tuwalete kwenye nyumba ya Bwana. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Gathoni Wang'ang'a.